ni andu ake Gachagwa's security na igora raiga he claimed kathome na githungu nigetha ndukero nicigo ciaku cia kanua waruta ni thiko cigo cokete kwirwo ni ithu turethondekera ndeto acha tutingethondekera ndeto ni mahiki he claimed preliminary investigations suggested that some of those who caused violence were supporters of the former DP who were fighting over cash handouts. Kipchumba Murkomen arekoa kuringana na uthuthuria wa kabere ati andu amwe acio mararehire ngahia kuria kwari gathi wa Gachagua ni arumiriri ake aria mararwagira besha iraheanitwo riu nake deputy president uria wikuo Kithure Kindiki ni arahuranira na undu ucio muno na ruga bururi wa githiji ni twagiro gukorwo twina kindu kiretwo riri democratic tolerance uhoro wa gwitikira andu democracy ni kuga atiriri gwitikira andu aria mena uge muingi kana andu aria mena aingiri uge wao uhituke na aria mena uge munini aria anini ri maiguo riu ni araugira atiriri insult violence and divisive rhetoric as a means of processing political differences of opinion have no place in our society. Uhoro wa kurumana, uhoro wa gukanirira, uhoro wa haro, uhoro wa kugayukania andu ni muhituke ni mahinda. Reke andu mayarie kisiasa na mundu arumirire mundu uria arenda. Na heo thayo no giteri agifuata mundu uria arenda. Wagithiji reke ngwire atiriri tirio rita ria mbere igongona ria rigathe wa Gachagua gutonywo ni andu marenda kurithukia. Recha ikwe ari kuria kanitha wa PCM wiki ena atongoria ange hindi ria nyana kena kuo ciathire kwenda guthukia igongona riake. Uhoro wa guthukia magongona ma Gachagua hanini tu wambiririe na kuria Limuru hindi ria thiete kuo na mathiko kwari ikwari mathiko makaderete kwa Erastus mwene Limuru nikuo mahurirwo na mahiga ngari yake kihurwo na akirutururwo eta mundu tari yani kiondu kina giconoko koguo rigathi ni akoretwo handu arathie nyana keigioka guthuka gigongona no thirikari yorio ikauga ati ni andu ake mararwira besha kwa sababu mundu ri wanyitwo kana akaigwa andu manyititwo kinikio kiramakia nginya mwandiki wa rugano ruru ati ona ngahia ici cioka ri andu akora guns ici kana nyana ke ici kana andu ya marathukia magongona ta mayari gutio ri wanyitwo mweri wa gatandatu ni mweri uyu ungi niguo gwakorwo na political jamboree mweri wa gatandatu tandorera kalenda gwakwa muthenya uriku political 4th June gwakwa na political jamboree ya kiama kia DCP mwerinya wa June muthenya uriku keginya kalenda-ini ndi ha kalenda-ini mwerinya wa June gwakorwo kwi Wednesday yes tondu mweri mwe ni Sunday irogio Monday aya madaraka ni Sunday tuna gathiko ko ogoka wega Sunday koguo ni weekend ndaihu riu kiama niguo gikarugorio rasmi wakona political jamboree Monday tutigagikorwo wira Tuesday tuhuruke atuke wira twirorere tweterere tuone riu jamboree muthenya wa Wednesday mweri 3 akirugoria kiama mweri wa 6 sorry thegio akirugoria kiama muthenya wa ira ri kana akianirira kiama muthenya wa ira niguo ndaigua mwandiki akiuga ri Gachagua ni aranirire andu aya gukorwo mari na iturwa thini wa kiama kia DCP munini wake tondu niwe party leader munini wake aretwo Cleophas Malala Cleophas Malala ararikiririe gukorwo ari former UDA Secretary General mumwe ari senator wa Kakamega na ni arandikite ithako ria ngerekano ri kurehe nditimurano haya ni araniriire Mithika Lenturi uria wari minister wa agriculture gukorwo ari National Organizing Secretary wa kiama kia DCP acio gemaraniriirwo ni waya Hezron Obaga ring niwe riu gukorwo SG wa kiama kia DCP Martin Ole Kamwaro uyo gukorwo Deputy Secretary General former Limuru MP Peter Mwathi ucio gukorwo Deputy National Chairperson akirora maundu megi uhoro wa mifango kana strategy Mabli Awino gukorwo Deputy National Chairperson uria gukorwo akirora maundu marutire wa wira kana operations kuria Deputy National Chair former Laikipia Woman Rep Kate Waruguru no kurugamirira atumia kana no gukorwo mutongoria wa atumia kiama-ini kiu Sarah Wanjiko Thega no gutongoria andu ethi John Maraga gukorwo arugamiria andu aria mena mawathe former nominated MP Maina Kamanda gukorwo arugamiria andu agutiika andu akuheo gitio aria twitana githungu eminent persons na David Jega wa Gikonyo ucio gukorwo akirugamirira andu aria makoragwo nja wa bururi aria metagwo diaspora ndirio ndoguga
Kwa mundu gwatere njuge undu hatire undu ungenguga. Tuthie page 6. Na kuratuika atiri kwena andu MCAs igana ria 39 aria kuratuika atiriri ati maraugite Mr. Gachagua araugite ati aya metiare gutiga wira kurizani kuma kiama kia UDA na marugame mathurwo na kiama giki kiao. Page 6 kiama kia DCP. Page 6 Njoroge kwena andu aya marahirwo wira andu ana kana mendekithitio gutongoria ABC na kwena a Kenya mathiete igoti-ini makiregana na kwamurwo kwao amu hena itumiria maheanite na nicio ici. Mundu uracagũrirwo gũkorwo arĩ chairman wa ABC etagwo Erastus Edung Ethekon. Arerwo atia kuratuika ni kira rathitangirwo ni kindu to bias ni kuga kwenderera mwena omwe na niki tondu ni wa thiriti ya hakuhe na mundu etagwo Josephat Nanok uria wari governor wa Turukana na uria umuthi uyu uri niwe State House Deputy Chief of Staff. Tuko pamoja? Na mundu ugwitwo Erastus Edung Ethekon ari wakiri wa county ya Turukana hindi ria Nanok ari governor. Nanok ni arage Gikuyu? Arage Gikuyu. Njigua akurire haria riri handu etwa Karunga no Karunga ni haria gioka Subukia umite na Nyahururu. Niona ni twari tinake Gikuyu. Okay tagwa Citizen. Ngemukora haria ngemugeithia. Akija we ndure wa Inoro. Aija. Ngemugeithia. Aya tuna mundu etagwo Hassan Nur Hassan. Kuratika atiriri riu arathitangirwo ki no anyita o mundu arathitangirwo tari ucio uria Ethekon ri uria thiite kuthitanga ndaga heo wira ucio araiga atiriri ena bias kana no enderere mwena omwe one tondu no athiriti ya State House uyu nake Hassan Nur Hassan ri arerwo atiriri ni arugamite giti gia governor county ya Mandera mwaka wa 2022 sneaked in through an addendum contrary to the selection and nomination process. Kuratika atiri andu aria ma apply te kwenda wira uyu ri we da apply te ritora kire okire thutha-ini gutindekererio thutha-ini nego thecere nituge ritora reke nego thecererio ritia handirwo tiria kuhandwo ni ria guthecererio one kiu nikio kiugo ni ria guthecererio ti kuhandwo kwina ungi uretwo Mary Karen Sorobit uyu nake aratuika atiriri ndagirie gutuika commissioner tondu ari executive director na member wa kiama kia Jubilee. Haya twina witu riu mundu witu wa nyumba itu ani Derito ndana murehe guko Juma-ini utuku Derito kuratika ndagirire gukorwo commission ini tondu thaisi ni mwandike ndi thirikari tondu akoragwo ekura kwandikithia wa ciama na ndaumite koguo ri Derito witu ani okiruta meri maira meri nicio nicio thitanguria mathitangirwo nikuratika atiriri gwetereire Judge Lawrence Mugambi uria ukuheana uguthikiriria cira ucio muthenya wa umuthi na ngathiti kiandika irari iraugite atiriri andu aya mandikitwo andu aya othe nominees ri hamwe na Attorney General na munene wa Head of Public Service na National Assembly ri nio meritwo megucokia cira ucio mathitangitwo hamwe nao Njoroge na matuko ndo no marathie na riwari tietagira muthamaki matuko uguo marathie ri itungigakinya 2027 tutari ya ABC taru tuge for example igotire kiuga atiri mandu acio matiagirire ri ni tugucoka square zero ni gucoka kana mwagire kuya ari andingi maratigitwo ngweci twagirwo gucokera ni gucokera eni gasio no moke tondu gutiri ugakenia andu othe nake gutuika matiagireire kama ubururi wa Kenya ri gutiri mundu utari mundu oi na gutiri mundu utataraini na mundu uri na gutiri mundu utangienda mundu wake akorwo handu taru ni ungejuria ati no ingienda igirehe muherega wothe haha wa boy na tondu gutiri mundu ukendwo ni andu othe ri tugwika atia itungigekora tutare ABC ndegwire nginya ni marenda kweheria andu amwe a Supreme. Haya tajira atiri githurano gikike utena majaji ya Supreme Court ya president kitiagire we matikahuti hau hau mutikahuti mwe githurano gitingikika gutari nacio na commissioners magari ningi ma abuge matura maria twagite ri megukara matai na atongoria Njoroge tondu nyona ni wikagia maitho haraihu ri ni ukuona ta gugakinya handu bururi withu othe tukoro tuiguanite twi mwena omwe gutire na nikio raigua nidanyita baru miario ya kindike ya kuga atiriri tugie na kirito tolerance gukiraniriria na nikio ndirakuria muthenya ungi haha atiriri ango mundu ndete Gachagua ri ni wendi waku akuru mundu endete President Ruto ri niki uragiria urarega ende mundu uri arenda niki uramuhura niki niku express mundu uri endete na we waku ni urendwo nena itumi cia kwenda ucio mundu wendete Raila ri uragiria ende Raila niki mundu wa Azimio ri norona mukigu kana emuru niki nigo support mundu uri arenda ako mundu endete Jubilee
niyo endete Ango mundu ni wa DCP ni akenere kuo. Ako mundu endete Mwangi wa Kiunjuri mutongoria wa TSP niwe endete reke amwende. Akoro mundu endete Ubuntu. Yes, Ubuntu by the way ni ali Kenya ajui. Yes. Uguo niguo arenda. Ango mundu na Kalonzo akaigua aiganira ari. Why not? Riu nawe ri. Tuthi page 10. Ai maundu mangi nawe. Ungiwataga. Page 10. Mirareri. Haya, tuthi page 10 he. Ha hena story igire. Twajie na ya kieha. Uria wari munene wa borithi guku Nairobi, Anthony Kifushi ni ahurukite. Na rakwirire thibitari wa KU Rifaro kuria koretwo kahinda ga wiki 3 akiuga agithenio ni mwiri kuringana kumana na murimo wa cancer. Na uhoro uhithiritio ni kana kamwitaga mama kana mundu mwitaga mama uria raiga ati akoretwo akirwa na murimo uyu kuma mwaka wa 2022 hindi ria atwikire kuma 2022 ri atwikite ni atwika cancer survivor ni akoretwo atorania murimu ucio uracoka na nditi njoru muno uramunina Anthony Kifushi na reke thome ndumiriri ndatumirwo ni Johnson Mureithi mwandikito wa mohoro kuri account ya Kirinyaga. Johnson Mureithi aranjira kuringana na mwana uria mukuru wa Kifushi muritu wake uria mukuru Catherine Nyawira Kifushi papa wakuire Tuesday utuko Tuesday rucine thai nyaini ugo cia rucine kuri KU na andu ni maracemania gwake mucii o muthenya kuria Ngurufani hakuhi na Wang'uru police station. Kifushi ara murata wa ndingi muno wa media ona kuria matura-ine yaranyitagira muno andu kuria kwa Mwea agathikwo Jumaine Tuesday kimya giki kingi Kianogo village Tefere ward Mwea Kirinyaga. Message ni ratondekagira message na niyo kwa jani aranyandikagira message almost every day akijira ni arerorera na agakena muno ni inoro rucini ahurokio horo Anthony Kifushi. Icio ingire ni Douglas Kanja uyu ngiuga ni murata wakwa ndingiraga ni munene wa borithi niguo no titukaga tutaritie na Kanja riu Kanja munene wa borithi ri arauga atiriri ni mutikamuhererie budget besha shilingi bilioni 41 tondu besha ciona cieherio thini wa budget ya borithi ri ni meguthinika ni meguthinika tondu riri wa githinji Inspector General Douglas Kanja arauga maundu very strategic ma borithi ni mekwaga kuhingio ni tondu wa thigari kwehererio shilingi bilioni 41 maundu tariri ta kugura matharaita ammunition indo cia borithi cia kuruta wira odumwe na uniform akoiga thaici bururi ni ungetheirwo ni maundu matiganite ma insecurity na maundu macio kuhurana na munange getha bururi wikare wega ri ni marabatara mbeca tondu kurati katriri borithi thaici mahetwo ciringi bilioni 125 na milioni 300 iria maraiga matunyo icio 41 ri nikuhotomia mibango yo ruti wa wira tondu he mubunge ororirie atiriri muraiga muranda mbeca na he mbeca muratwara guthi kuheana kuria kwa mission ya Haiti tondu ati hena 2.8 billion thini wa budget ifangitwo cia guthi kuria Haiti riu niguo mubunge ucio reto Fred Kapondi wa Mauteli ona arakiuragia atiriri tuko imathigari cito mbeca tutware Haiti Njoroge na tondu ina influence guku ri ta mori atiriri muratunya thigari cito bia mutware Haiti ya koguo kini kiria kiega muhe thigari mbeca nigetha mahota kuruta wira wow ruto mato guthike page kiriko page torofu niko na ndari gwatiriri kwi andu moragirwo muno kuria Naikuru 2022 July okay icio nitugo cithoma wega ni na kiama kuruhanagio na riri na ngangi cikoragwo na Ikuru turarugama gatagati ga gatheti ino ni kwenda tuthi page riri page 20 page 20 twabe tuthi page 20 arafu coke gatagati ucoke ndukariganirwo ni page ya gatagati ni ndeto cia nguciriria muno cia soso mwe kuria county ya Homa Bay soso yarekire uguo Njoroge ciana ndikani cia mwore kana ni cia murio cikaigatwo cukuru nundu wa school fees ya 245 ikathukuru ina goro atia tondu matirihite kuma ria maingaria secondary matie mariha ni mareko na mathina iretwo adiedo soso yana ciana igire imwetaga soso arera ciana icio kahina kairetu ikira uniform muthie thukuru ni ngomutwara
aranyita ngũkũ ithathatũ aroya ngũkũ cigana ithathatũ arathi nacio arera mwairĩtu nyita igĩrĩ kĩmwana na nyita igĩrĩ na ni igĩrĩ tũgũthi kwĩ mwarimũ na ngũkũ makinya cukuru rĩ uretwo Adiedo Mixed Secondary School marakora mwarimũ mũnene James Kabaraka maramũra mwarimũ ni ithuĩ nĩ tuoka na ciana nĩ igũthoma na niĩ ndirĩ bio na ndururu ũkuoya ngũkũ ici nake mwarimũ rĩ ngai mwarimũ aramwĩrire ũru rĩ Mr. Kabaraka niwe mwalimu munene aramwĩrire was not ready to take the birds as the school need cash. We can take at least 2 chicken. You will go back with the others. Eni todo ndani na kindu kenge tugoko toto ni tũtũreka gĩtumbĩ ciana ici ikona gĩa kũrĩa rĩu mwarimu aramũra nĩ ngĩoire ngũkũ igĩrĩ ici ngĩgũcoka nacio mũciĩ ngũkũ ĩmwe hĩndĩ ĩyo rĩ nĩkĩ school fees ĩno yagĩa goro matirĩ marĩha iria kwĩra ciana igĩrĩ itarĩ ciarĩha kuma ngiri magana merĩ ma 45 maingĩria thukuru matirĩ marĩha ona kĩ tathikĩrĩria tareke ngũrie Michelle F form 3 na arĩhĩte ngiri 9,400 kuma rĩrĩa admitirwo na Kahira arĩ form 4 arĩhĩte ngiri 11,600 tondũ kũratika at the school learners arĩa me form 4 na form 3 rĩ marĩhaga boarding rĩ marĩhaga ciringi ngiri 35 mwaka that the 5 times 2 rĩ ni 70 times 4 naona nĩgũkinya ngiri ici rĩu cũcũ rĩ ngũkũ ĩmwe araugire arendia ngiri koguo ngũkũ ithathatũ rĩ nĩ ngiri ithathatũ rĩu no ngĩrutithania he ngiri magana merĩ ma 45 rĩ arendaga arutirwo itata iria-inĩ agĩratigirwo na 239 rĩu maũndũ ta maya nĩmo rĩu andũ marona rũgano rũrũ kũrĩa nenda-inĩ maramũteithia ona nĩ ateithio no rĩrĩ thirikari ndĩconokaga handũ ta haha twĩre I'm asking a question. Nika mwĩtire ndĩ wa thirikari twĩre mwĩna influence minister wa gĩthomo rĩ na andũ arĩa concerned rĩ matingĩigua thoni tondũ rĩrĩ Kamau aikorwo mũndũ ageretie nginya aratwara ngũkũ ndarĩ kĩndũ kĩngĩ atigĩire ate mũico na cũcũ nĩ mwega mũno nĩ arenda ciana cithome tondũ cũcũ nĩ etĩkĩtie atĩrĩrĩ Njoroge wa Gĩthĩnji gĩthomo nĩ bunguro yake ya ũtũro araugire we ndarĩ kĩndũ kĩngĩ angĩhe ciana ici cia mwarĩ na mũriũ no mathomire na arauga ciana ici itigũikara mũciĩ rĩngĩ ta rĩu ũyũ form 4 nayo kakĩgeranio ũyũ ũngĩ nake form K3 rĩu matigire thukuru hau cũcũ araugire no muoe ngũkũ ndarĩ na kĩndũ kĩngĩ na nĩ cukuru ĩna tũmathĩna na kũu Homa Bay tondũ he cukuru ĩyo rĩ ĩna ciana 300 no 200 matirahota kwĩrĩhĩra ngũkũ kũrĩ kwĩna thĩna mũingĩ mũno Homa Bay nĩ kũ Homa Bay nĩ kũ Nyanza nĩ Nyanza Homa Bay governor wa Homa Bay etagwo Gladys Wanga na nĩ ici ndeto tia Homa Bay Kenya na ndora maikaraga kuo nĩ ya Kenya koguo no tũgũtiaria mateithĩke onao matiagire gũteithio nĩ mũingĩ magire gũteithio nĩ thirikari anyita thirikari mũingĩ nĩguo thirikari ya thirikari rekire atĩrĩrĩ ũigwe nginya ta kĩwana kwĩtũkĩra kwĩna matiraconoka kwĩtũkĩra NGCDF ĩramekĩrĩria ngiri 200 cukuru ng'ima Njoroge ciana 300 rĩ ta divide au ngiri 200 ũngĩhe andũ 300 wahe mũndũ ũguo mwana ũmwe arakĩendwo ngiri 200 akoma na mwena thirĩ wa ngiri 200 ma 40 wana 200 marekereirio ciringi ngiri 200 tu cukuru ng'ima cukuru ĩna ciana 300 ta njĩra we mwarimu ndũkũigua ta ũngĩgũrũka ũgwĩka atĩa na ngiri 200 na ciana 300 icio akĩrĩ mbia cia ranji akĩrwo mwana ciringi kĩ ngiri 500 kana 150 yani kegwire there is poverty thĩna wĩkuo kũrĩa matũũra-inĩ real poverty cũcũ ndangĩoya ngũkũ ici atigĩte mbeca nyũmba nĩ kwenda gwĩkĩrwo watho niĩ no nyende gwĩkĩrwo watho gĩthomo gĩa kuma standard 1 kana grade 1 nginya form 4 kana nginya ĩyo ĩtagwo senior secondary should be free na kwĩrwo nĩ free gĩkorwo nĩ free atĩ atirĩ ona kĩũretio nĩgetha rĩrĩ tarĩ mũciari ta ũyũ agĩkonda kũhota gũtwara mwana wake boarding no nĩ ngiri 35 agĩkonda kũhota gũtwara mwana boarding rĩ amũtware day free ati mwana egũthiĩ athome na inũke akegũre kaũndũ kangĩ kaganu mũno karekwo macukuru-inĩ na arimũ by the way arimũ nĩ marahacwo mũno kwĩ mbeca ciĩtagwo capitation etiguo iria itumagwo nĩ thirikari cia o mũrutwo na nĩgetha kũmenyeka thukuru ĩna arutwo aigana rĩ he kĩndũ gĩtagwo NEMIS rĩu thirikari ĩreka ũguo na nĩ ngũmĩra ĩgathiĩ ĩgabuta NEMIS nona ground rĩ ĩronania cukuru ĩna ciana 400
no wathie nemisi ri ikonania cukuru ina ciana 200 nigethe tumebie cia 200 one ici ingi cia 200 irari onu no anyita wathingira audi njoro tiga ndora kama kai ni nyada attention tondu ri waina monete yes ngiakwira kigo gikuraria ndikanywa ndaindira ithige cukuru ground ri cukuru ina ciana 400 no wathie mutambo-ini ri ona ni 200 thirikari thiete gabuta nigetha ndikarihire arutwo 400 irihire meri ma meri ciguthie ku na ma meri ma tondu thukuru iko ni maina andu 400 ri mekurihirwo nu tuthie ru gatagati haria ukwendaga kuratuika atiri kama uguo kunyitanite atumia aria matigagwo matari athuri either ni undu wa gikuo kana ni undu wa gutigana we marekora mena maundu maritu atumia andigwa muno maranyariragwo muno eni na gwikithio magongona matari mega eni kumwe no nginya uthambio kumwe nginya etamaka kamwe ni mathambagio guthambio niki guthambio ni kuhikithio mundu wanyu mundu uria mendugu na uria matarainie na muthuri waku avu he magongona mangĩ mekithagio ukerwa atiriri we mutumia wa ndigwa ri ndukandeti a married man ni mathutukanagio muno muno mutumia wa ndigwa ngĩonwo arugamite bara na muthuri ndeto iri kwario tumeme twa itura ri tumeme twa itura tukona breaking news mutioke ne muonete ne mutioke de muhe uhoro haya angi matiatigitwo mena mawira nyina wa ng'ania ri angi magitigwo ri muthuri niwe wari breadwinner angi magitigwo ri muthuri niwe wari na safi cia kuria indo cingioneka akamba kurega kuheo nginya succession indo ituike ciake koguo ndangia access nginya fegi bia ciekuo kana nginya indo muthuri ni atigite no ndangicikinyira no ni ndona hena wira muthaka muno rarutwo ni riri ni senator uyu wa kwamurwo kuma kuria Murang'a tumwitaga senator Veronica Maina ni araruta wira muthaka muno wa guteithia atumia ya ndigwa ithu turamuona hau ndamuona ha mena atumia angi tabaka kumbe ni mageragira thina muingi uguo na gutunyo indo ciao tigo uguo ndamakai toguku Africa toguku Kenya ni hakuhi thio nginya tarutire kwa jirani kwa ungua in neighboring Tanzania a widow engages in sexual intercourse with a male cleanser unknown to her kai kwa jirani mutumia agekwirwo kuria Tanzania acaragirio muthuri utamuwi amuthambie ndagwita kuthambia andu nimekumenya iguoga andu aria mekaga uganda ri ni gwatororokia njoroge mureire tumanyu matikahiki uganda tondu muthuri akuo umwenje njuiri ciothe mukuo ucoke onywe mai macio ngai ucoke onywe mai mariku macio wa muthambia namo ucoke kuma gukua gwake nginya guthiko ndukane thambe uture na giko we mutumia na wambe omweje njuire ciothe na wamweje mai mau onywe ucoke guku ne mario guthambia namo mario guthambia muthuri waku mukuo ri mai mau onywe kwa uga tondu ni ndona iritu tu ni marenda kuhika kwa uga ri kwa uga ona kuni guthambanagio nigetha riri to ensure this is done to ensure the widow together with her family does not constitute a ritual danger to the community. The hands and the feet of a widow will be sprinkled with water. Na mutumia ejwo kwa uga wejwo ngurutu nona onyajago wejwo kuo ona ko ina jure ichi mekera cia 70 ciothe cieherio uthio mutu hane uthio ikatumia mageragerio maundu maritu atari mamwe ndiroi na no menya tarure mutumia ri angikwaja arokoro atari na ciana ndatigirwo ciana kana akorwo ni ona wira eguthiko ndangithii wira kundu kuraihu ndangithii gucoka ndangeta gucoka thukuru guthoma mahitukagira mathina we atumia ndigwa na gutunye ndo cio ndenda tuthi back na ndigwa kirikanio ni kiaragio horo mutumia ndigwa muno na ciana cia ngoria ati andu cio ni agai marorage muno andu acio mutumia wa ndigwa na atumia ndigwa geithikai good morning na ngai athio na mbere kumumiriria no haha ati warugama bara na muthuri otari mundu kwa jare matiago maria nini matakinyite miaka 50 ri mendago meke atia nego ndarigo nani ukwanire itura igima kucambio kirago no urathukia misi kuingatwo kanitha kugirio kuria giathi kwamukira we niwe woragire muthuri waku matukagira thina muingi muno no muthuri atigwo kaingi ni ahikanagia immediately kwaja ni kuri muthuri wa ndigwa
ti aingĩ aingĩ nĩ mahikanagia immediately nĩ kũrĩ no ti aingĩ aingĩ nĩ mahikanagia alafu niĩ ndigagwo atĩrĩrĩ kweli mũndũ wao no wakucoke mũngate mũtumia kana mũmutunye indo hau ndiĩtĩkagia ũndũ ta ũcio ngwĩraga gũtirĩ kĩndũ kwanja kĩritũ ta mũtumia ahike kũndũ kwĩna sisters cia mũthuriwe citahikĩte ikomũnyarira mũno we andĩkaga nguo tu tũmaĩ gũtherera hanini kwa hau ũguo moka make na ndiũĩ kũrĩa marutaga rĩthũ moka meyohete rĩthũ na gĩtambaya kĩho gĩkoragwo kundĩkĩtwo haha igũrũ haya reke ngwĩre haro cia mũciĩ na niĩ nyendaga ndĩ mwandĩki koguo maũndũ ma nĩ nyandĩkaga wonaga mũtumia sister okaga anyitĩte gĩburana gĩa kĩnyau gĩburana gĩa kĩnyau ma kĩnyau na pegi arũmĩte na kanua anyite mũkanda ekũheana mũhahe wa mũtumia ũyũ nginya burana yũme etarĩ ramĩanĩka mũkanda-inĩ ngathĩti ya Daily Nation tũthiĩ back page iria ũguo nĩguo gwĩkaragwo matũũra-inĩ reke ngwĩre matũũra-inĩ atumia nĩ marũtũngĩte no ũkĩgũrĩrwo kĩndũ ũkĩgũrĩrwo karatũ cikũiyũra itũũra igima na nginya goka na nginya rĩrĩ akaria karoma gakundi gathuraku kagaikio na hau thutha andũ nĩ ũru no ndigago maragũtecera your brother kana brother airitu mũratecera mũtumia brother yakwa nyũ mũthangĩri mũhike tũthi back page tũrĩkie nĩ ndeto cia Samuel Kamau wa Wanjirũ ũrĩa warĩ Mwanyeri nĩ mũmũĩ ngarani ĩno yakwa wahurũkire na nĩ gatene nĩ mĩaka 14 rĩu mĩthiru ndamũĩ wega ipasa ũyũ tondekaga mathako hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ mũndũ ndekangĩte nginya interviews koguo mũndũ ndirikanaga na akuire mũnini aciarĩtwo 1986 yarĩ mũnini mũno na agĩkua 2011 korwo ũmũthĩ muoyo rĩ koe muoyo ũmũthĩ rĩ agĩ na mĩaka 38 koguo akuire na kĩ -11 akuire na mĩaka 27 oima yarĩ mũnini no mbeca iria ciarĩ na mwanake ũyũ my friend nĩ nyingĩ mũno ciringi arĩ nayo no mamu wao atũraga arĩraga mamu wao mĩaka 14 atũraga akĩrĩraga tondũ ona kĩũria kĩrĩa mamu wao oragia why did they kill my son mwara njũragĩre mwana nĩkĩ but I know God will give me justice one day no nĩ njũĩ Ngai no akahe kĩhoto mũthenya ũmwe tamenya ikaraga ika mamu wao oi solitude lives in solitude a few meters from the Muthaiga police patrol base close by the late Stars mansion mamu wao nĩ athire kamauhĩrĩria tondũ athomeire kũrĩa Japan rĩ mamu wao nĩ athiĩte Japan Kamau wake akĩgraduate na Kamau nĩoĩ atĩ mamu na nĩkĩo aitaga Samuel Wanjirũ mamu etagwo Wanjirũ nĩoĩ atĩ mũndũ ũrĩa wamũkuhĩrĩirie mũno na mũndũ ũrĩa warĩ ngoro yake nĩ mũriũ Kamau atũire arĩraga mĩaka 14 ndetĩkagia mwana wake nĩ athire ndetĩkagia Njoroge atĩ mũriũ nĩ kĩronda kĩnene mũno kuigua atĩ nginya ndaramoragire mũriũ tondũ gũtikaga mũriũ nĩ gũkĩũragwo ũragirwo ti gũkua kuire ũguo na njĩra kwĩragwo atĩ nĩ kũgwagwire kuma balcony-inĩ rĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ woerwo ikinya gũtirĩ mũndũ ũrĩ wathitangwo gũtirĩ no rĩrĩ Njoroge nĩ wega haha tũtherie nĩ kũgwagwĩire nĩguo gũtuĩkaga riboti yaumire na the judgment also concluded that Wanjiru's intoxication played a role in his fall gukorwo nĩ akundĩte mũno so the late Samuel Kamau Wanjiru's death is therefore ruled as accidental the copious amount of alcohol he had consumed also having a role to play no nĩ gũtuĩkaga nĩ kũragio ciũria nyingĩ before mũthenya ũcio agũire rĩ he maũndũ makoragwo me suspicious nĩguo gũtuĩkaga gũtikaga gũkua nĩ ma akuire nĩ kũgwa na nĩ ũndũ wa kũnyua no before gĩkuũ gĩake nĩ kwarĩ na maũndũ mangĩ surrounding rĩu ngũcia mau surrounding matiarorirwo kwarorirwo kĩrĩa haswa kĩa mũnini nĩ ahurũkio ũhoro Kamau wa Wanjirũ araiga atĩrĩrĩ mamu wao nginya nĩ agire mbeca cia rĩrĩ cia gũthondeka kĩrĩtwo memorial for her son whose life touched many nyita mamu wao Kamau wa Wanjirũ gũthiaga atĩa mũndũ wa muoyo rĩ nĩ akwendwo mũno maũndũ maingĩ ma mũndũ kũgathĩrĩrio na mũthenya wa mathiko kwaragio wega no mathiko marĩka mũingĩ ũcio gũgacoka na thutha kũririkana mũciĩ ũcio nĩ anini mũno macokaga kũririkana ira ndĩrandĩkire atĩrĩrĩ Facebook na mũndũ nĩ akira gũkandĩka Kamau warĩkia kũrĩa irio rĩ nĩkĩ tũma thani tuĩke na gĩko ko kũrĩa gĩko kũyũria ũrĩa mũndũ akĩyũria ũkĩrĩa irio rĩ nona nĩ irio kũrĩaga nona rĩu mau matigara hau mathubu mau na nyeni icio cinyitĩrĩire kũu icio nĩ gĩko wakĩhũna ngwendaga atĩrĩrĩ wahũna wakĩhũna rĩu kĩngĩ wahũna humbĩra nda kĩngĩ nĩ kĩ nĩ gĩko haya
mbura yake ya iburi ni murigo hindi ya wi muoyo na hindi urahuthirwo ni ukona bata muno no muthenya uria wehera waku ni wathira tondu muthenya wa mathiko ri andu ni meguka muno na ngari no ciume keno nginya kino no mathiko mathira mundu acokia maitho mucii ucio kuyuria ciana iria ciatigirwo ri cikaraga atia maitu uria watigirwo ri aikaraga atia ti andu aingi maririkanaga na matesagwo ndirakwira atumia ndigwa yani atumia na mundu akwirwo especially ra makwirwo ni muthuri yona ndeto kwario matura-ini kiria kirarire mundu na ni andu matoi uhoro ndio na kwanja gutire kindu kiwita kuiguaga igecukanwo ucio ri riu ningi thina ukagira haha riu ningi wewe muthuri ungituika ati ni gwika ati kuu ri uthiaga kuo ri gutuika ningi ni wa ndu ungicera na yo muthuri tangigicera kwene gukuro he karamu oire thiko ici njoroge ri natura ciaragio njoroge ndatiraga ikino matuka-ini matura ciaragio reke ngure my friend ciaragio tiko andu mareciria ati TikTok ni yararehire maundu ma cai mari kuo tene cai ni unyuagwo icagi-ini kana gutari na radio gucokereria tumuramure ngatheti ya The Standard ndiri na maundu maingi thengi muno mwiroreri Step into history and uncover the wonders of Egypt with View Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile Cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Kite Bay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx, visit the legendary Suez Canal, indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Usikubali viwavijeshi wa kuangamize. Waangamize. Waangamize ukitumia password 5.7 WDG. Password 5.7 WDG inaangamiza vizazi vyote vya Fall Armyworm mara moja. Tumia gramu 5 tu za password kwenye pampu ya lita 20. Password 5.7 WDG ndiyo kiboko yao. A product of Osho Chemical Industries Limited. Savings on Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ thakame ĩkoragwo 7 to 8% gĩcunjĩ kĩa 7 gũthiĩ 8 harĩ igana kĩa weight yaku rĩ nĩ thakame yaku. Umenyecekie no na ndikwagĩrĩire nĩ gũkũnyugutĩra. Kwagĩrĩire nĩ gũkorwo ngĩkũgũtha nayo thiũ wega biũ. Ũmũthĩ no nginya tũthine maũndũ maya mothe ũmũthĩ. Onokorwo nĩ kũrara ngũrara. Weharĩria kwĩrorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi. Magetha Smart. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart, kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ũkũnjĩte mũrĩmi wake? Nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga ahũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin A ĩkorwo ĩkũrũ mũno thĩinĩ wa maembe. Vitamin A. Rosemary nĩwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Arĩmi ndĩmerire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya o mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV.
hena undu gwenda turuge kidogo ndatumiro ni Muriithi Johnson Muriithi uria witu wa kuria Kirinyaga ranjira atiri mathiko ti Tuesday ni Wednesday next week ma Anthony Kifuchi Wednesday next week kuria Kianugu village Tefere ward Mwea Kirinyaga Wednesday Tuesday Wednesday twatheria hau ati former PPO Anthony Kifuchi agathikwo Wednesday next week ni mweri cigana nigetha turore ni mweri 20k ta 20 ndore macho tatu ihero mweri 21 Wednesday mweri 21 tondu wa Manchester ni moi niguo team ya gathaka na team ya Tottenham ni wako kwa Wednesday niguo final ya Europa League gathako gatagati ka Manchester na Tottenham to tugithi mathiko macio njoro ni no tuthie Makefuchi arari mundu witu ucio ni mundu witu let's go let's purpose to attend haya riu ri kurati katirire thirikari kana no rikane kirekanire kirwitao Tower of Babel witao munara wa Babeli riu kurati katirire munara wa Babeli tukihe context ya kirugano ruru ri ni andu aria maigite megwaka munara makijire ngai na makiajia gwaka kimuthunguri makiambatite na makiajia gwaka Noru ngai yake ma confuse na kumahe thiomi tiganite Karanja etio kiria kafiro agatwara fiti akarehe futi masetio gaciko karia gakiria karehe gibui one magitukanirwo etio kiria mbao ino ya fundi etagwo atia ino ekagwo nayo he mbao iho makumuthaga nayo ruthingo ihitiga turao itagwo riri he mbao laini na he nona makihura plaster he mbao akoragwo nayo athi agikumuthaga ya plaster to mbao laini iyo ndikaritwo karora no ndamenya uria karetwo ni ndiathomire building andakiria ndiathomire thukuru high school ni ngekagiri gacari ni gwetagwo building and construction na ndilira akabaingia kire building haya ugere fundi munene ruiro haya riu ri kurati ka thirikari hana munara ucio wa Babeli ruhonge rwa ugitiri tondu uyu araigo no uyu akaigo kiria kirakinyirio a Kenya ri kana ni ndeto tofauti muno ta imagine kamwe kiga turaigirio na kio giakaiga turaigirio na othe ni anene na ndeto ciagirwo ko ikiuma handu hamwe ndeto kwanja cia thirikari gioka kwi muingi no by the thirikari no njoroge ndimwire ri na ukimera ukire na influence ri horo wa communication murore muno ni ndutagira thirikari wira ndutaga ni mufiraga riri mwana wa communication ni kama gutuma gutuika brand or the government I'm not a government project ni ndi mwandiki wa mohoro ta makio ni itherũ ndiranyita I know ni ndiranyita no ni kwe moyaga kaundu gothe tari serious but like you're saying there is a very poor communication na ya thirikari bakiria hoge cio gitiri na ndiwe niki na thirikari no nire mwaria githe gutiko government spokesperson tigo guo state house spokesperson na kwe government spokesperson one niki gitumaga basi uyu akauga uyu mwagirwo ko mwe thirikari mugatuhende to ihanaine tuthi page 4 waigwe riu kuratwika kwina gangi 300 makenda bururi-ini wa Kenya citonyete thini wa ginya kurwa hoge icio cia ugitiri 92.8% level of infiltration yani bakamenyaga ginya thiri cia thirikari cikarekagiririo na gukunja imagine my brother ukora to the page adore expert page 4 maraiga experts marauga atiriri disunity no other top could have devastating consequences no iturehere kiundu giturigithie the first rule of intelligence is silence and cohesion watho wa mbere wandu nyendete muno intelligence nego kirana na kukorwo mwe hamwe kugwatanira what we are witnessing is a breakdown in discipline kiria kithaici kironeka ri gutie na mitugo uyu ni former NIS agent bathe kodi atukire mundu wa media ngire kwa intelligence na mimi kodi tiganu wa intelligence na informer kwenda baitu ati we informer we gutiuria niki kurekwo gathi kuga no intelligence ni mundu ukaga agaikara na ndikura ndocio me patience tahana nduonaga ni uria ndimukiririria ndakura mundu wa intelligence no ke aikare haria githurai aihagie bebe akiriririe nginya no gika uruna ndangiuga ona acuhagie kigwa agagwacuhiria kigwa no goko kio agatugwa agaguthoma agakumenya kamenya giki nikio gitoi riu muthenya uria ukagirwo njiguo ngigirwo ni recommendation ya NIS makome sure matiana aria turonire maroka kugira mundu na matire sure acha riu kuratuka atiriri undu umwe uthukitie bururi o maundu ma security ni kwaria muno tok he maundu mataragio muno then gutie na cohesion taruri kana head president araugire no menya president agirire kwaria ahetwo briefing niki ni andu a NIS yes
Andu ane NIS matina thina thaici. Andu amena thina ri ni politicians kana andu aria mahetwo atetia matwarirwo kwa security. Cio ni thina. Tondu riri president koratukiria atiriri ni arigire horo wa andu aria abducted tiguo. Murkomen arigire atiriri tathikiriria Citizen ati all of them have been brought ucio ni president waigete ogwe arigire atiriri ati the president has been misunderstood, insisting that his remarks were taken out of context. Akaigatia, the fact that we said the abductions have stopped does not mean we were the ones behind them. Wone kugatia kama ate kugate ni kwerwo unyitani wa migwate urugame kana kinya mushore ti kugate niyo mareka goguo. Umenye miario ya president yo irwa atiriri umenye reke ngwire communication niki communication ni uria ndauga haha uria ku understand ni uria guthikagiriria ti uria nie ngwendaga understand tondu ona ngigeria kuga ati kuringana haria hakinyete ngeta go control information wa mirekereria. You see Njoroge hindi ya president yagure ati undu ucio no gukinya muico ri ugukinya muico tondu urekagwo nu kayo yaria marekagwo ndikyo ndirakwira atiriri what was understood is different from what was said. Riu ri nake akiaria ri ndagituheage ndeto kiria na tondu agirie kwaria ndeto ahetwo nikyo kuratika atiriri munaro wa Babeli ri nikugoragwo information ino yagiuka ri iraheanwo no president uraria briefing yumite ku haya tume hau Njoroge tuthi page 3 ni maigua thirikari ni aigua irore mona wa communication ndeturia murahe muingi andu ni murarega gwitikika na kumwe mukaunira kanu ithige ti ciothe iheanagwo ndunagwa ni ndakinyita kindu ndakirwa atiriri the first rule of intelligence is silence and cohesion ni uguo kira thikiriria Njoroge ti hende ciothe mundu aragia he andu ngithi ukire uthikiriria he andu na wona kaundu to nginya comment tariu ndari tinganga muthenya ungi ndanyuaga cai hau njikirite gikobi ya kiho njikiraga kana balaclava ni ninja anganyua cai gani ugathikiriria andu makuhe uhoro tuthie page 3 tondu 24 million Kenyans wear mituba ni ndi umwe wao wekira mituba. Yes, I have no shame. Chati one mutuba. Okay, ngekira nguo ciakwa casually. Mtush. Njoroge na niguo nyonaga ungarite mugithie na waiganjo kuria karau. Eno turero andu milioni 24 guku Kenya. Mekiraga nguo cia mituba. Andu milioni 24. Yes. Mehubaga mtush. Riu ri iyo ni thoko nene muno bururi naguo thoko maga mbeca cigana kuma hari andu acio 16 billion tondu ngwici ni kirehagirwo igoti haya na igacoka igokaikadio ikendio na aria mendagia mituba ni marihaga igoti. Yes, no aigua ni ndi mundu mwa mituba mwega muno hari ari muru etagwo yuri yuri no ona riwe biashara ini no mena thoko nene muno 24 million Kenyans na ni mari na kiama kireto Mituba Consortium Association of Kenya. Mituba trade is thriving. Njoroge jero wa Mituba trade is thriving in Kenya, driven by strong consumer demand. Ado nimerete nguo cia mtush ndu wa quality muno ni quality na thogora. Ngora tikatire the Mituba industry is particularly important for women and younger people. Offering employment opportunities and a vital source of income. No anyita taru ugiukira uthie gikomba na uria mundu gwitwo amazing masharia amazing. Ni ukiro ugiukira uthie gikomba ndugi nduko tari kindu gia kuria. Tariu ndirero haha atiriri no nginya uriona kindu. No nginya uriona kindu na kugwe gutiri kindu gutari ta makakama ku mundu guraga uthia akagura makuo ma madera ma thungu maraihu akamanyita nyitia wega akarigura ciringi 200 akendia ngiri. Yani haya arafu nonire agikura muthenya ungikwiya na keneritu mako gikomba mako twaraga ku thini tondu ni mo cocoro icio ina gakuonia hari ukugura nginya kamera na ukamuriha itago guide. Ndonire mundu ucio mwana ke ucio kiuga athukuma ngirinya kana ngiri 5 muthenya gutwara andu kou agaguteithia gwika shopping tarutha cio ngiro thike komba ito wetigire tondu ndu tucocoro tu no rumako hau agakunyita guoko urenda tuki agagutwara agaguteithia gwika shopping gikomba mutuba no wandikite andu ingi muno ngweci tugiraga ku turacigira EU ne kuga ngwataniro ya maburi ma ruraya niyo Europe tugacigira UK ku ni Ngeretha Canada na riu ningi ni turagira China no athungu mendagia nguo ici niki tondu athungu mekira nguo na seasons tondu kuri nguo cia heho nguo cia urugari nguo cia yani seasons icio na riu no ugure kimtushi getari gikire sto camera yo no itago camera camera Reverend Teresia Wairimuri niwe chair wa
wado ya mitumba niwe oyo aya niwe oyo not Teresi ti reverend ni reverend kweli gatheti ya Reverend Teresia Wairimu chairperson of MCAK aya niwe oyo niwe tekira ibisia no wega oyo niwe Reverend Wairimu ndirigite kumuona riu ndika mbicano ni ya tene ona ndarigo kana atari na cia kanitha yata ina gocia kanitha ndaroneka tari ndaroneka tari batire inyu moy wega fiu kana ugo niguo Teresia Wairimu hana kwa ihinda riri na karoni uria wa kanitha tondu gatheti rega Reverend Teresia Wairimu chairperson wa Mituba Consortium Association of Kenya says she has been in the Mituba business for the last 20 years wa murugi athire kwe mutumia tware ha uko wa murugi wa Gikomba na niwe Teresia Wairimu ambiririe Mutumba na ke 3,000 shiringi 3,000 Wairimu and her husband now import second-hand clothes from Canada, USA, Europe and China. Kanito mahitia maiga Reverend. Nitukwirwo ni aria mamwe muno ke tuthome rugano aria mamwe ni megutura. Athire na 3,000. 3,000. Umuthi uyu mena muthuri wake nio importers aria nene muno a Mutumba kuma Canada, America, Europe na China. Uyu ni ramwega njuroge. Muno mitu na ina bia cia hau hau. Heni. Omanya guo ri ni ndugetura na guo emwe intondo maranjira kuringana ura mamwiri tibi oyo nona ni ndari gukana we no riu tibe ni gocia noga Reverend dio gitondu Wairimu Nelson ona ceta etagwo Wairimu Nelson kana Wairimu Teresia Wairimu Nelson ha ndende turikiriria ona uria ri umanire pwa Bungoma Catherine Wambilianga haya anu yarauga atia ajiriria kwendia nguo cia Mitumba College na njira na ciringi 300 we ndakwira atiri ni ithidia kuria macani ni andonyagia haria Gikomba ni anyonagia kanjira atiri ungiuka tari kindu witu wina moko maku na nduri na ni urenda kunoga na ni witikite kunoga ndungiaga kindu tarugama page 8 turikie tondu Benson Monana wa Fahari nioka eguku na ni ndirenda twenderie migunda na twenderie wega atucaire page 8 turerwo Rigathi wa Gachagua deputy president wa kerire ndarakiruguririe kiama kiretwo Peace DCP na turaugire mareko ni guthikiriria ground DCP kazi na haki DCP skiza ground DCP skiza ground riu gatheti rakiuga atiriri kiama kiu atikira joinire growing list ya special purpose vehicles ni kuga atiriri kiama giki kioka kuoya utongoria kana gioka ni undu wa ithurano cia thirari ideology tikorwo na bata tariu turero ciama nyingi guku bururi-ini itikoragwo na ideology ideology ya kiama giki gatheti irauga atiriri kuringana na mundu reto Ian Horsfield mutaaramu wa maundu ma siasa arauga ideology ya kiama gia Gachagua is to grab power nake tumatire no ndugitiga ku grab power no ni ndiracokire ndia ko ndigucoka gutengera kuuga undu kana niguo kana tiguo tondu cokete kuuga undu kana ukeciria undu ucio niguo wama wacoka guconoka. Saboti MP Caleb Amisi predicted the death of Gachagua's party on the day it was born. We joke a lot in this country. It was a joke. Taigwe. The mountain will have a home in the party, but it is a national party for everyone. Nigo Gachagua arauga. Aigatini kia Mount Kenya no gikoge gia national. Nigo tuka national. Dito gwetera tugugeterera. Akirugwa wira. Tweterere tuone. Maundu mange mundu amahya maitho. Ungiako mahya maitho ni ukuumia. Katurikiria hau kama undu wariri. Ngetha utigire mundu gwitwo Munana. Niguo na ni nyumira riu. On ndarika niko nyako getagwo atia getagwo Gurumara. Ni Gurumara. Ona ni nguriganirwo karitoka ka Gurumara ni gekuriganiire. Niguo. Ni ndero atiriri ucio Teresia ucio waigari ni Pastor Kasarani. Ti Reverend Wairimu Nelson. Asha. So, oyaga ithi kuma kuria Gikumbo. Cia tumone Wambogo Kanoru. Munyoro Durumo. Muriuki Nguyo. Mathenge Gathigia. Kelvin Moshemi na Kishi Nyagicira. Othe ni matugeithia na thengi muno ni atura ria Gikumbo Mathira Nyeri County. Asante sana brother Wambogo Kanoru mheshimiwa. Thank you Mark Turikiri hau ni ndakena ni andu othe twakorwo nao thiini wa kumuramura magatheti muthenya wa muthe. Thank you very much na mugie na weekend njega. Ni gucokereria na mundu ugwitwo na muma ingi muno nginya haria ha YouTube tumana andu ingi muno. Thank you muno. Mathina mbere na kuingira. Thank you muno. Ukai turaimuria haha guti mundu thitukanagio kurio supportaga you are part of this. Uko rio hana na wakinya we karibu sana. Orio hana oka
Come as you are. Rugo ndio turemwiraga. Na we karibu sana. Yes. Riu ni tugacemania kiumia kuria radio-ini itu Inoro FM hindi ya tabarira ya ngogoyo thaa mugwanja cia muthenya nginya thinacara cia hwaini. Wathie Njoro rucio ri ungeithanirie na ukimera Inoro ni tumende. Nego ngathie kwa rucio na opulence. Power and opulence. Razmataz. Oh yeah. Na ndagwa ni kindu kitwa Jamboree. Jamboree. Good morning.